Munyiginyigi waku ukoragwo wigite na njira ya kwigonya ta S niguo guteithiriria kwiyuna utari na thina wothe. No hari mihango-ini itu ya oro muthenya hari maundu twikaga mare macungagiriria mundu kugia na mathina ma mugongo. Shemania na Masi wa Irimu uri ukoretwo na thina wa munyiginyigi na guturwo ni mugongo kwa ihinda ria miaka 3 kumana na kuya indo ndito na njira iria itaagiriire kwa ihinda iraya. Kuringana na wa Irimu, wira uria arutaga ukoragwo uri wa guthima indo cia kuruga thukuru-ini uria arutagira wira kuria rorete gutiga wira ucio kumana na watho wa ndagitari. Ni guthima irio ukoya kindu kina nguni ukaigirira macini-ini wacoka ruta na oko ni wathie kitchen ni uraruta thufuria uliko you lift. Wairimu ugite kumana na ruo munyiginyigi-ini wake ni akoretwo kirigitwo thibitari nene ya munyiginyigi guku bururi-ini kuria athiaga maita 3 o kiumia. Ndoka physiotherapy ugeka gym cia machine na ugacoka igirirwo hot pants mugongo wacinwo guo ri ugacoka ugekithio ugekwo massage na ukahitukirio macini ya massage. Kuringana na ndagitari wa munyiginyigi thibitari-ini no Dennis Oturi ni aratutariria kihumo kia mathina ma mugongo kuria ni atumia aingi mekoraga na mathina ta maya. An object of say 30-40 kilos, you know, that is not proper. That is not that's not fine. When they do that, they experience a sharp pain at the lower back. In fact, some of them fall down. Na hihi ni uwi uria mundu agirirwo ni kuya murigo na njira iria agirire ate guthukia munyiginyigi wake. Lift the object, keep it as close as possible to your chest, and then wake up with the object. Munyiginyigi waku ni wa bata kuona wambagiriria mutu-ini waku niguo guteithiriria kwihanda wega ona gukua mwiri waku utekwigwa uritu ona uriku. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau.